Mathĩna marĩa magũmĩire Akenya mũno nĩ ũndũ wa kwagĩrwo kĩene nĩ mabengi na thogora wa igũrũ wa ngombo na njoherera ciacio nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe gĩtũmĩte President Kenyatta ekĩre kĩrore mũtaratara ũcio wa watho ũrĩa itanya inene arĩ kũrũgamĩrĩra njoherera cia ngombo. Oete ikinya rĩu ona thutha wa ene bengi kuga atĩ nĩ makwambia kũnyihia thogora ũcio. No President aroiga atĩ hau kabere bengi nĩ ikoretwo ikĩranĩra kũnyihia mathogora macio no citirĩ ciahingia kĩrĩko kĩu. Mũtongoria wa bũrũri ekĩrĩte watho ũcio kĩrore na ona gũtuĩka kwahota kũgĩa na mathĩna hĩndĩ ya kũrutithia wĩra, andũ amwe makĩaga ngombo na kũhithũka kwa mĩbango ĩngĩ ya gũkombithia mbeca, thirikari nĩ ĩrutĩire kũng'ethanĩra na thĩna ũcio. Watho ũcio ũrĩa watwarirwo mbunge nĩ mũmbunge Jude Njomo ũrenda bengi itikakĩragie gĩcunjĩ kĩa 4% njoherera iria irongerera iria cirutĩtwo nĩ bengi nene. Ta rĩu bengi nene ĩrutĩte watho wa kuga atĩ ngombo yayo nĩ ya gĩcunjĩ kĩa 10.5. Ningĩ bengi nĩ irĩheanaga njoherera ya gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa njoherera kĩrĩa kĩigĩtwo nĩ bengi nene harĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩigĩtwo bengi. Bengi ĩrĩa yagarara watho ũcio nĩ ĩrĩhũragwo faĩni ya ciringi mirioni 1 na arũgamĩrĩri makohwo kĩoho gĩtanyihĩire mwaka ũmwe kana makahũrwo faĩni na makohwo. Arĩa makoretwo makĩregana na mũtaratara ũcio nĩ makoretwo makiuga atĩ njoherera itiagĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩrĩrwo na kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na wonjoria ũtarĩ mũrũgamĩrĩre. Maroiga ngombo nĩ ikũgĩa goro na cigĩe na hinya kũheanwo. Ningĩ Shylock na mĩtaratara ĩngĩ ya kũruta ngombo yahota kwĩyumĩria. Ningĩ Sacco onacio ciahota kũgũmĩrwo tondũ no nginya inyihie marĩhi ma njoherera cia ngombo nĩguo itikae kũhagũka kana gũtigwo itarĩ na wa gũkombithia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Mũgo.